Naigoda na muonia wendo. Wendo uri kwataye kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Marete kuhaririirie Inoro hwaini. Kama kuna watu wa kutoka Somalia ambao wako katika upande wa Kenya, si kwa mwaliko wa taifa la Kenya, ni kwa sababu pengine wanatoroka sababu zao za kivita. Ciuria cia mbuto cia Jubaland gukorwo Mandela guthina mbere na kurio. Murugamiriri wa bajeti kumburania wanagi wa mbeca thingiraini wa iregi. It is important to bring them and assemble them together with other experts so that they can also be taken through to ensure that they understand the role very, very clearly. They understand their duties and responsibilities. Kaja kuga ucie ceceni-inĩ ciothe nĩ mekwamũkĩra gĩthomo makĩria. Cia mwanya mureri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwenda. Ndacokereria ngatho kũrĩ ikuo wa Bushi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩra mwaro. Ndĩtĩkĩria kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro maitũ ma themwe marĩ andĩki aitũ a mohoro matinda kona ciothe makĩkũmathĩria rĩtwa rĩakwa ngagĩtĩka wa Karura wa Nyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya Shiko Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Minista wa Ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen araiga gũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũgĩa na hahũ igũrũ rĩa gũtuĩka kũrĩ na mbũtũ cia kuma Jubaland maingĩrĩte bũrũri-inĩ mũhaka-inĩ wa Mandela amu methereire gũkũ nĩgetha gwetha ũgitĩri. Mĩario ya Murkomen yũkĩte thengia wa seneta wa Nandi Samson Cherargei kuga mĩhaka ya bũrũri nĩ agararĩtwo na ikinya rĩa naihenya rĩrabatara kuoyo akĩendekithia abithaa a mbirarũ maheo rũtha rwa kũng'ethanĩra nao. Wangui wa Mwangi nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thengia wa gĩthagathago kĩrĩa kiumanĩte na gũtuĩka maabitha a mbũtũ cia Jubaland nĩ monekete makĩriũnga kaunti-inĩ ya Mandera. Thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ĩrauga gũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũgĩa na hahũ. Kuna policy ya Kenya ya kusema tutakuwa na askari ya Somalia ama whether regional ama ni national ambayo itafanyia mambo ya vita upande wa Kenya. Kama kuna watu wa kutoka Somalia ambao wako katika upande wa Kenya, si kwa mwaliko wa taifa la Kenya, ni kwa sababu pengine wanatoroka sababu zao za kivita, na investigations ya security itahakikisha kwamba wote wanakuwa accounted for na wanasaidiwa kurudi salama kwa sehemu ambazo wanatoka. Murkomen ongereire atĩ ta bũrũri tũkoretwo tũkĩhũrana na ũtoi no gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũhingĩrĩria arĩa tũrigainie gwĩtharĩra gũkũ rĩrĩa kwao kweha. Vita yetu ni dhidi ya mambo ya terrorism ambayo ina affect nchi yetu. Wale ambao wanatoroka kwa sababu wanatafuta usalama tunawarudisha pia kwa upole, kwa sababu hawana vita na sisi. Tunatafuta njia ya kuwarudisha na kuwaelekeza sehemu za nchi yao kwa njia inayofaa, na hiyo neno nataka niseme kwamba our security teams kwa nchi mzima wanashughulikia hiyo, hakuna wasiwasi yoyote. No mũgarũ na mĩario ya Murkomen, seneta wa Nandi Samson Cherargei arauga mĩhaka ya bũrũri nĩ ĩigĩrĩirwo na maũndũ maya marĩ Mandera mabatie kũrekererio maabitha a mbirarũ. And I hope and I want to believe that the Ministry of Defense is working hard with Kenya Defence Forces to ensure that we don't have
any foreign troops within the Kenyan soil. Those foreign troops that have violated the integrity and boundary of Kenya in Mandera, they are now fugitives of war. They must be arrested and they must be court-martialed for violating the territorial integrity of this Republic of Kenya. Chiraruke yongereire ati ministry ya urangiri na honge cia mbiraru mabatie kuruta ndumiriri maria marathie na mbere Mandera. Ngiribotera Inoro TV ritwa kwa ni Wangui wa Mwangi. Thibitari wa St Mary's Mumias ni cokereirie uheani wa motungata ma urigitani thutha wa kuhingu ica ikuhi ni mathire ma NHIF na SHA gukimanirira na kurituhia muturire wa wira. No ni thutha wa minister wa ugima wa mwiri Aden Duale kuoha thabari nginyagia thibitari-ini uyu. Muthikabu Joseph Ombanyi wa diocese ya Kakamega aigite ni ihumuka kuona SHA nirikite kuriha muigana wa milioni 98 kiuri kinene gitigara kia mirongo ya mathire kana murigo wa mathire wa NHIF wa muigana wa milioni 143. Thikoni ni thutha wa thikabu agatoreki gutetia President William Ruto ni mathina maria thibitari cia kimisheni iragerera na President kwaga kwaririria ndeto ici igongona-ini riu. What happened to St Mary's Hospital Mumias the other day is regrettable, and we pray it doesn't happen to any other mission hospital. Thibitari ya St Mary's Mumias kaunti-ini ya Kakamega iria irahingitwo kurumirira mathiri ma SHA ni cokeririe motungata ma urigitani thutha wa minister wa ugima wa mwiri Aden Duale gwikinyia mwena ucio. Muthikabu Joseph Obai thutha wa kuigwika gekaya ciigie thire wa SHA na wa NHIF gukimaniriria na kurituhia mirutire ya wira nginya kumirugamia auguketwo na kuga thibitari uyu riu wamukirite makiria ma milioni 98 kuma mwaka muhituku nginya riu. We've agreed and I confirm that so far from December of 2024 to August of 2025, the SHA has disbursed a total of 98,671,567. These have been disbursed spread over the months that we have had. SHA started in October. Since December to August this year, St. Mary's Hospital has received reimbursement from SHA totaling 98 million Kenya shillings. And the man of the clock, the bishop, is behind me. And I'm a very true and believing Muslim. So we don't lie, me and him. No niguo thibitari uyu urugame na wihande urabatara kuhurwo njeki ya muigana wa makiria ma milioni 143 thiri uria utari warihwo ni thirikari ni mutaratara wa NHIF. The genesis of the strike of the workers came because of the accruing arrears from NHIF, which is about 143 million. No kuringana na minister wa ugima wa mwiri, anybody with a pending bill of NHIF from 1 shilling to 10 million, totaling 5.3 billion, accounting for 92% of the entire NHIF bill, as a government, on the direction of the president, we will pay in the next 2 months. Maya mokite riri kwina kayuka atongoria a mwahu wa Kenya moja kwendekithia ndereti ya kuhagura minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni ciuria iria rathie na mbere na kwiyumiria ciigi mutondo wa ungumania ruhonge-ini rwa SHA riria thiriti ya thirikari maranyita Duale mbaru na gutugiria wira wake wa kuhinga thibitari imwe na kugacirithia iria ciagiriire. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati arita njira imwe ya gutigirira ceceni ya borithi ni ciakinyaniria ritana ria gukinyaniria muingi motungata matura-ini na njira igwete. Maabitha aria marugamirire ceceni cia borithi guku bururi-ini nio OCS ni marehetwo hamwe thukuru-ini wa maabitha a borithi mwena wa Ngong, Kajiado ya Rugongo nigetha kwamukira mathomo maria maratanyo kumateithiriria wira-ini. Marikuito wa mohoro mwena ucio wa Cuka wa Kiari niwe tuhaririirie riboti ino.
Kiroko kia umuthi munene wa borithi guku bururi-ini Douglas Kanja ni anyitanĩire na maobitha a borithi matanyihiire 230 aria marugamĩrĩire ceceni itiganĩte cia borithi guku bururi-ini kigomano-ini gĩa thikũ 3 kĩrĩa kĩharĩrĩirio thukuru-ini wa maobitha a borithi mwena wa Ngung'u Kajiado ya Rũgongo. Kanja augĩte bata munene wa kũrehe maobitha ya borithi hamwe arĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ maririkanio ithenya rĩa wĩra wao harĩ gũtigĩrĩra ceceni cia borithi nĩ ciekũranĩra harĩ kũhe mũingĩ motungata na njĩra igwete. We want to make our stations the centers of excellence for police operations, the centers through which the people of Kenya are served in an efficient and effective way. So we as the leadership of the police, we have found it necessary because in our strategic plan that we launched some times back, it is very, very clear that the police station is actually the center for operations, for police operations. So we also want to ensure that our station commanders understand that very, very important strategic objective. And because these are the managers of our stations, it is important to bring them and assemble them together with other experts so that they can also be taken through to ensure that they understand the role very, very clearly. They understand their duties and responsibilities all the time. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ gũkũrĩkanĩte atĩ ũnyitanĩri wa maobitha a borithi na mũingĩ arĩ wa bata harĩ gũtigĩrĩra ũkinyanĩria wa ceceni cia borithi arĩ ta itugĩ cia bata matũũra-inĩ. Of the things that you want to do and leave as a legacy is to have the police stations as center of excellence in police delivery and subsequently police operations. That means that all of us have an obligation, have a duty to ensure that that directive is actualized. It is your obligation to make sure that you support them in this endeavor to make sure that we make our police stations centers of excellence. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Na kumwena wa Nyandarua igoti rĩa Olkarau rĩrĩteanĩirie cira ũrĩa ũragũmĩire andũ ethĩ maikuruhanio na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ mwena wa Olkarau hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mũcirithania wa igoti rĩa Olkarau Judicata Nthuku augĩte ekwĩrwo acio arekereirie ekwĩrwo acio akiuga mwena wa thitango ndũrarĩ na wĩira wa kũigana wa kũrũgamia thitango icio. Simon Ngure arĩ mwandĩki witũ kuma kũu arĩ na ũhoro makĩria. Mbeũ njĩthĩ 19 arĩa maikirio ngono magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mararekereirio thutha wa cira wao gũtĩrio maita maigana ona nĩguo kũhe mweke mwena wa thitango kũrĩkia ũthuthuria na ona thutha wa kũheo mweke ũcio makaga gũkinyũkia ikinya o rĩothe. Kuma mũthenya wa mbere nĩ tũigire atĩ thirikari ĩno ya Koigi Ũterwo andũ arĩa marehire igoti-inĩ ni andu aria mahũthagĩra gatiba gwĩka kĩndũ gĩtagwo demonstrations mahũthĩrĩte kĩbengere kĩa watho 37 arĩa angĩ matigirwo nja nĩ mĩkora ĩrĩa yarehetwo gũkũ Korau nĩ ateti fulani nĩgetha mauge ateti fulani nĩo mekire ũguo na ũndũ ũcio nĩ wabĩrire mũno. Wakiri arĩa mararũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ acio magĩtongorio nĩ Nderi Deani maugĩte mwena wa thitango ndũrarĩ na ũira wothe na nĩkĩo igoti rĩteanĩirie cira ũcio. Tuoka o mũthenya andũ a metal prosecution makauga matirĩ na ũira wa andũ aya tugoka rĩngĩ matirĩ na ũira makauga tũheire thikũ 14 tukamahe thikũ 14 turanoga ira turauga ithuĩ tũtigũcoka gũka rĩngĩ nĩguo turera igoti rĩhũthĩre watho na rĩrekereria andũ aya nĩ tondũ nĩ kũroneka andũ a metal prosecution kana DCI kana thirikari ĩno ndĩrĩ na ũira ona ũmwe wĩgiĩ andũ aya. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ mbeũ njĩthĩ acio makiuga cira ũcio ũrahandĩtwo na muoroto wa kũmenderia guoya na oho makeheta gũthiĩ na mbere kũhũranĩra wagĩrĩru wa mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ. No thirikari ĩno tũrenda kũmwĩra ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtigũtiga kwaria no tũgũthiĩ na mbere na kwaria ona matũnyita mauge matũrathe magũrũ kana meke atĩa bado sisi tutaongea kwa sababu this country belongs to us all and we are so grateful.
especially us tondu ithuĩ twĩ ciana cia Nyandarua na mawakili marĩa maratũrũgamĩrĩire ni ciana cia Nyandarua. Koguo ithuĩ tunajivunia watoto wa Nyandarua County. Sisi tunataka kuambia serikali wakati mwingine, ikiwa mnataka kushika watu, muwe na ushahidi wa kutosha, kwa sababu mmetupotezea wakati wetu, mmetufanya sisi tukae ni kama mahabusu, ili hali sisi si mahabusu. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Kũngĩ nakuo mũrũgamĩrĩri wa budget Margaret Nyakango nĩhithĩrĩtie wanangi wa mbeca cia mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere thingira-inĩ wa iregi hamwe na wabici-inĩ ya president. Riboti-inĩ ica ikuhĩ ahithĩrĩtie wabici ya president ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 2 o mũthenya kũrũgamĩrĩra ũcabithia wa maratathi, na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, riboti ĩno yonanĩtie thingira wa iregi wahũthĩrire makĩria ma ciringi bilioni 3 kũrũgamĩrĩra mĩcemanio na ũthii wa thĩinĩ wa mweri ũmwe na nuthu. Thengia wa President William Ruto kwiranira kunyihia mahũthĩro matarĩ na kũrĩa marĩa marananga kĩgĩna kĩa mũingĩ, wanangi wonekete kuongerereka ona makĩria na gwĩkĩrĩra nganja ciĩranĩro cia president iria cionekete arĩ ciugo cia mĩromo tu. Riboti-inĩ ya mahũthĩro ma bajeti ya mwaka wa 2024-2025 iria irekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango yonanĩtie kĩgĩna kĩingĩ kĩa mũingĩ kiahũthĩkire kũrũgamĩrĩra maũndũ matarĩ na ũguni o wothe kũrĩ mũingĩ na arĩhi a igoti bajeti-inĩ ya ciringi tiririoni 4. Wabici ya president ĩrĩa inanagio Harambee House yahũthĩrire milioni 817 kũrũgamĩrĩra ũcabithia wa maratathi o rĩrĩ president akoretwo akĩũria honge ciothe cia thirikari ikinyanĩrie mĩbango kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na gwatha ndundu yake ya mamenesa itige kũhũthagĩra maratathi gũtabania mĩhang'o. Ũũ nĩ kuuga wabici ya president yahũthĩrire milioni 68 o mweri gũcabithia maratathi na milioni 2.2 o mũthenya kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. Wabici ĩno ya president yahũthĩrire bilioni 1.9 kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya o mũthenya ya kĩwabici na milioni 765 kũrũgamĩrĩra tabarĩra na mĩhang'o ya ũtongoria wabici-inĩ ĩyo. Na thutha wa president kwĩrĩra mũingĩ kũnyihia andũ arĩa maramũtara, kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka kũrĩha atari agĩthiĩte na mbere na kuongerereka, ũrĩa namba ya atari ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra, ĩndĩ maciaro ma ũtari wao kũrĩ president matironeka maitho-inĩ ma mũingĩ. Atari ya president marũgamĩire 20 gũkinyĩria rĩu. Atari aya mahũthĩrire bilioni 1 mĩhang'o-inĩ ya ũtari. Ciringi milioni 62 ciahũthĩkire ũtaro-inĩ wa thirito ya Kenya na Sudan ya mũhuro. Milioni 46 ũtari-inĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa itaraga president ciĩgiĩ kũiguĩrwo tha kwa ohwo. Milioni 450 ũtaro-inĩ wa kũhĩtana na ũtoi. Milioni 97 ũtaro-inĩ wa maũndũ megiĩ economy. Milioni 150 ũtaro-inĩ wa mĩbango ya thirikari hamwe na milioni 251 harĩ ũtaro wa gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa honge cia thirikari. Hĩndĩ o ĩyo riboti ĩno yonanĩtie milioni 399 ciahũthĩkire gũcokereria mĩako thingira-inĩ wa iregi, kũrĩa thingira ũyũ ũhũthĩrĩte bilioni 1.1 gũkinyĩria rĩu. Bajeti yothe ya thingira wa iregi ĩrĩ ciringi bilioni 12. Hamwe na ũguo, riboti ĩno yonanĩtie thingira wa iregi ũkoretwo ũkĩhocia gĩcunjĩ-inĩ kĩa 223 gĩa gatiba kũhũthĩra kĩgĩna gĩtathingatĩtwo bajeti-inĩ. Thĩinĩ wa mweri ũmwe na nuthu, thingira wa iregi wahũthĩrire bilioni 3.6 kũrũgamĩrĩra ũthii, maguta ma ngari hamwe na mĩcemanio. Hamwe na mbeca ici, bilioni 2.7 ciahũthĩrirwo mweri ũmwe mbere ya mwaka wa kĩgĩna gũthira, na milioni 850 ciuma igĩrĩ mbere ya mũthia wa mwaka wa kĩgĩna. Imwe cia mbeca ici ciahĩtũkirio nĩ minista wa kĩgĩna gũtarĩ kũhĩtũkio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti. Bilioni 83.9 ciahũthĩrirwo rungu rwa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatiba, ĩndĩ bilioni 17.4 itiahĩtũkirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ atongoria a gĩkundi kĩa nyũmba 10 matũũra-inĩ ma Thika nĩ morĩtie ambunge bunge-inĩ ya bũrũri gũkanyita mbaru ndereti ya kwenda nyũmba 10 ĩtambũrũke watho na makoragwo makĩamũkĩra mũcara mũthia-inĩ wa mweri.
Munene wao ambunge matiganite na aria manyitaga mbaru thirikari nimaigite ni makahitukia ndereti ino nigetha ituike watho. Moses Ngige niwe tuhariririe riboti ino. Atumia na athuri a nyumba 10 aria makoretwo makigacirithia ugiteri matura-ini ma Thika ni maikitie ihoya kuri bunge ya bururi makienda matambũrwo kiwatho na maheagwo mushara muthia-ini wa mweri kumana na wira uria makoretwo makiruta nginyagia wa kurugamirira thirikari ngathĩ-inĩ cia matura. Tungienda tambũrwo kiwatho na tukiriwa andu ni undu wa miaka iria yothe tukarutite wira tondu nituthikite athuri aingi makurire wira-ini ucio makaritaya magakua twina aingi tumahinyiriire kimwiri na ringi maundu maria matumite mahinyirire kioguo gukirio tuko Wanjiku ndathia borithi kana kuripoti na mundu iyo amba kugera kwa mundu wa nyumba 10. Jandara ukipelekwa bunge, wazee wa nyumba 10 msiangalie masomo sana upande wa serikali, muangalie ujuzi ile iko na wazee, kwa sababu hii kazi kama mimi nimeifanya zaidi ya miaka 10. Ihoya riao rikinyitwo mbaru ni mubunge wa Thika taoni Alice Ng'ang'a akiuga ni megwika mogaruruku ndereti-ini ya gutambura nyumba 10 na nigetha mundu wothe agatamburwo hatari muthutukanio. To look on amendment, kuangalia ile bill vile ilikuja. Kama saa hii umetutuma kusema ya kwamba hakuna kuangalia makaratasi, hata nyumba 10 hawa ni wazee, tunaangalia ile kazi unafanya mashinani ndio itafanya ufaulu. So hiyo ilikuwa mzuri sana kwa sababu wajumbe wamesikia. So by the time itakuja tutakuwa already tuko na amendment yetu ya kuangalia, akiwa chief ameangalia na ACC ameangalia akaona umekomaa, uko hapo unafanya kazi mzuri, that is enough qualification yako kuwa kwa ile mradi. Murunawe wa Ruiru Simon King'ara akiuga nyumba 10 ni matungatite na kwirutira kwa ihinda iraya, akiranira gukanyita mbaru na kuhetukia ndereti ino. Umefanywa first reading, umefanywa second reading, saa hii nimesimama hapa uko katika ile wanaita committee of the whole, where sisi wote tutaenda tujadilie na tutachangia. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Makiria ma arutani 150 kaunti-ini ya Nairobi mareganete na itua ria komishoni ya arutani TSC kumathamiria kaunti-ini ya Kitui. Kuringana na arugamiriri ao, arutani aya maigite handu ha kuhambia arutani aya ngathi. Riu marenda kumaherithia toria Gicimo Joseph aratariria. Thikoni ni thutha wa kiama gia kwandika arutani TSC kuhe arutani 156 a kaunti ya Nairobi marua ma guthamirio kaunti-ini ya Kitui. Riu arutani ya rungu rwa kiama kia Nati ni mareganite na ndeto ino. Kiama kia Nati guku Nairobi maugite TSC ni marakungia waraku na thirikari ni yarugamitie thama ya arutani aria maikarite handu gwa kahinda karaya. Mahaiciria ngathi arimu anini aria angi makirwo meterere. Arimu acio maturite metereire kuma mweri wa 4 kinya mweri uyu wa 9, na hindi ria mareteirwo marua makuga ni mathamio kuma Nairobi matwarwo Kitui. Riu kiuria kiria kinene turoria ni giki, maratwarwo Kitui ni undu waki. Aingi arutani ya ni magithitie kiene ndeto ino kuona amwe matigaritie o kahinda kanini mathie ritaya. Na arimu aya aingi ao ni aria mathamitio magatwarwo Kajiado, magatwarwo Makueni na magatwarwo Machako. No hindi iria Kenya Kwanza yokire utongoria-ini ni oigire ndikenda kuigwa mwarimu ni athamio kurutwo kuria arutaga wira miaka iria mingi atwarwo kaunti ingi. Kilio chetu sisi ni walimu wa Nairobi, wakati Nairobi wakiongojea nafasi kitokea, au walimu ni wazee, wangekuwa wakati walikuwa 22 wakiajiriwa amunge tuona hapa, hata wenyewe wangefurahia kwenda huko, lakini wazee na wengine hapa hawajiwezi. Arutani aya maugite ikinya ria TSC ritire na waragania kuona mahetwo marua maya ma guthamio riri tamu ya gatatu itigarĩtie mĩeri 3, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati wa arutwo arĩa marehariria gwĩka igeranio. He ũndũ tutarenda TSC itwarĩtie arimu aya Kitui nigetha mandike marua ma kurega, wona mandika marua ma kurega matiko promotwo, mbeca icio iguthie ku. Nati ni monetie TSC gwicurania kĩrĩ gũkũ magĩtara arutani kwaga kwandĩka marũa ma kũrega, makiuga nĩ gũtegwo marategwo.
what will happen with these children? What will happen with these students? Why didn't they even wait? They could have given teachers promotions letters and then wait up to January. Why wait until September? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho Gĩcimo na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo. Tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno gya gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no chere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care, andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care, nĩ tũgũtaraga we mũigithia, wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor, kana valuer, makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya gwaku mucii kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micii iragwo ngiko ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inooro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini.
angĩkorwo inyuĩ no nginya mũrũe rũai mwĩ thĩinĩ wa nyũmba no ti gũthi kũrũagĩra na kũu nja wa nyũmba kaĩ waigua ona to niĩ no gĩcagi kĩgima nĩ kĩngĩigua mĩbango ĩyo wĩnayo ya gũthakĩra karata we no wĩkore ũharaganĩtie gĩũthi uga ũrĩa ũrenda no tige gwĩteangĩra mahinda. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote Ulipo. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ciĩko cia kũruta muoyo iria irathiĩ na mbere kwambatĩra kaunti-inĩ ya Nyeri makanitha nĩ manĩrĩire kũhingwo and 22 which are female. The majority who are committing suicide fall in the age bracket of 40 to 65 years. So you can see these are adults, these are mature people. These are people who are supposed to be breadwinners in the families. Nĩ ndari itindĩkĩte makanitha macio itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ kwanĩra nĩ marĩkĩtie kũhingũra ihoero ciao kũrĩ arĩa othe mangĩkorwo makĩbatara kwĩitũrũra gũtaneha. Mũndũ nĩ yarie na ndũgakue nĩ thĩna aria na mũndũ ũcio ũngĩ. Maũndũ macio makũhatĩrĩirie ma kĩroho katũhoe na tũrerende kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ na makanitha maitũ mothe ma evangelical gũkũ uguo ona kanitha wothe wa evangelical ũrĩ na thĩna tonya. Life can be frustrating, but you don't have to commit suicide. You can talk to someone. Don't take away your life. You are only aggravating the situation. Na kuona namba nene ya arĩa mareruta muoyo nĩ arĩa marĩ gatagatĩ ka mĩaka 40 na 65. Thirikari nĩ thingatĩtwo kũnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ ũndũ ũmwe na iria itarĩ cia gĩthirikari kwarahũra kana ona kũrehe mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithia gũthaitĩra mĩoyo. We are also urging the government. We know there is a lot of challenges, but certainly it would be good to continue on prioritizing job creation for our young people. Makanitha maitũ mothe o harĩa mũndũ arĩ nĩ akũnyita itemi na turutithanie wĩra na thirikari nene kũhũrana na roho ũcio wa suicide na nĩ tũrambĩrĩria kwĩra andũ mũndũ ndagetĩkĩre kwaga kwaria. Ndari nĩ cia Nyeri ũrĩa mũnini mũno wĩrutĩte muoyo nĩ ciana 2 cia mĩaka 11 rĩrĩ ũrĩa mũkũrũ mũno arĩ wa mĩaka 89. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Makĩria ma arutwo 200 kuma kaunti ya Nyandarua nĩ mamũkĩrĩte marũa ma kũmahotithia kũruta wĩra thĩinĩ wa ihinda thirikari-inĩ ĩyo gũkũ makĩgĩa na mweke wa gũthoma mũrutĩre wa wĩra wa thirikari. Ũyũ nĩ mũbango ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya Nyandarua kũrĩa ĩheanĩte mweke ũrĩa arutwo aya magũkorwo makĩgĩa na kanya ga kũruta wĩra na kũrutithia mathomo marĩa makoretwo magĩthoma wĩra oro ũndũ ũmwe na gũtaũkwo wega ciĩgiĩ ũruti wa wĩra honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. Tũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩerie Badilisha augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩhotorete gũthondeka mĩeke kũrĩ arutwo arĩa marathoma nĩguo kũgĩa na ũmenyo mũkindĩrĩku wĩgiĩ ũruti wa wĩra thirikari-inĩ. Internship nĩ harĩa mbeũ njĩthĩ maheagwo nafasi ya ũndũ ũrĩa arathomete thĩinĩ wa university oke awĩke practically nĩ kũmaharĩrĩria kũgĩa na ũtonga wa meciria na nĩgetha mawĩra moneka thĩinĩ wa county, moneka thĩinĩ wa national government, moneka thĩinĩ wa makambuni kana private sector, andũ acio makaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. We sincerely thank you for granting us this internship opportunity. It is a privilege to learn under your leadership and contribute even in a small way towards the growth of this county. On behalf of our youths, Majenzi, Nyandarua ni home na Nyandarua is our business. Sindio? Na we are here to assure you that we are taking everything into consideration. Now we will learn from our mentors and we will do Nyandarua proud. Utongoria wa kaunti ĩno ugĩte mweke ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria arutwo kwĩmathĩra ũgĩ na ũmenyo makĩria ma ũrĩa makoretwo magĩthoma na ũguo kũria arĩa magunĩkĩte kuoya kanya gaka kwĩmathĩra ũgĩ ũyũ. Ũndũ ũngĩ tũreka through this internship nĩ kuma train in leadership. Tondũ no nginya tũrore andũ arĩa magakorwo meho rũciũ
makorwo mena githomo na ugi no menyo uria wagirire guku turi county iratigitwo thutha muno na no nginya tunyitanire ithuothe amwe na agency yaitu na youth yaitu nigetha Nyandarua tumitengerie tubikinyie haria yagirire. The rule of the game is that we serve the current government. So anytime that we are dealing with the issues, you know, the protocols is that we are there to serve the current government and the government that has been able to offer you this opportunity, even in the situation of financial constraint. This exposure will give the student the opportunity for career exploration and development and to learn new skills about work ethics. So what is expected for you is to take advantage. You are a fresh young men and women. You are energetic. Let us see your creativity. Let us see your drive. Hapa itakuwa ni kazi ya kujituma, si ndivyo? Oho, Governor Badirisha oritie andu ethi kuma Nyandarua kugia na wigiririki mwikiri-ini wao wa maundu amu oro nao mari na itemi ria ukuri-ini wa matura na bururi. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Olukalao guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Kunyararwo, kumenwo na thoni ni mamwe ma maria kana ucio niguo muturire na muikarire wa atumia aria mari na murimu wa fistula, kuona andu aingi matiendaga gwitanio nao ni undu wa kihera kiria makoragwo nakio. Kuringana na marigitari ni murimu ukaga makiri hindi ria atumia megukorwo makigia ciana. Itemini ria guteithiriria atumia aria mari na thina uyu, kambuni ya Royal Media Services, ngwataniro-ini ya Safaricom Foundation, Amref, Flying Doctors, Beyond Zero na ingi ni mokite hamwe na kwamba kambi itari marihi thibitari-ini wa Nyeri Referral niguo guthaitira atumia aya na njira ya guthinjwo. Thauri wa Mbogo ni utuhaririirie riboti. Thibitari-ini munene wa Nyeri Referral nikuo turacemania na atumia aria marikitie guthinjwo kuria maugite maturaga muturire wa thoni na wa kwimena. Tariu ona korwo gwatwirio wega uhoro wa kuingirana na andu ni ndiraremetwo muno tondu mahinda maria mothe ndathie ikundi-ini cia atumia mekuigwa hena kahera na karia ndanatua guthie ndirakua mwana ngoya mwana wa murata wakwa muiritu munini ngamukua kana ngeoithia ngoya mwana wa ciana ciakwa ngathi nake na nigetha ria kamuhera kau kari ukameciria ni mwana uria njikite atia nguite ni ngoretwo na ihinda iritu muno. Radio wa Ngui wa ukuru wa miaka 76 akiuga anyitirwo ni thina uyu mwaka-ini wa 2009 na ukoretwo ukimuthumbura mahinda kwa mahinda, guku akiuria atumia aria mari naguo kwiyumiria niguo gwetha uteithio. Kile gutumaga jikarire haha na ngimenyaga ati andu amwe ni metigagira ni kwira mundu wothe uyu atari na gathina ka muthemba wa atumia uriku kana uriku akinyire kliniki ino kuri eri. Mweneni wa Kenya Fara wa mitaratara thiini wa Safaricom na M-Pesa Foundation niwe Henry Kilonzo akiuga atumia 3,000 ni manyitagwo ni murimo uyu o mwaka na majirie gukinyira atumia aria mari na fistula mwaka-ini wa 2016 na nginyagia riu atumia 700 ni marikitie kurigitwo na kuhona. Which is in thousands, and we still have women in the villages who have not been able to come out because of the obvious stigma. Tanya Duati wa gikundi kia Flying Doctors akiuga kuri na atumia maikarite na thina uyu kwa hinda ria makiria ma miaka 20 matakumenya kuona mationaga utungata ona uriku wa kumarigita. Thina munene uria ukoragwo ugumire urigitani wa murimu uyu ni kuona bururi uri thutha wa miaka 7 hari kurigita murimu uyu wa fistula. Women who have stayed with this injury or this morbidity for over 20, over 30 years. Like in this camp, our oldest patient is actually 88 years of age. So that means she's lived most of her adult life with this problem without knowing where to go. Nake murugamiri munene wa thibitari wa Nyeri Referral Benson Igare akiuga ukoragwo uri murimu wa thoni ni undu wa kihera kuona kahinda kanini na kanene kageragira thiini wa njira imwe ya uciari. Thie makauma thungia mathugumo magathie ginya njira-ini ya uciari, koguo mundu agakora mathugumo no guitika maraitika na andu angi ni atumia angi ni magiaga na thina wa kugia na ona kioro kio kiene gikauma njira iria kioro githiagira igathie njira-ini ya uciari
nĩ tondũ wa mathĩna ta macio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na tukithi na mbere ni ati bunge ya bururi yambiririe mihango ya guthurima abitha aria meriga kwamurwo ni President William Ruto kuyukia iturwa cia baruthi a mabũrũri matiganĩte. Aria mathurimitwo umuthi ni hamwe na uria wari minister wa uruti wira Florence Bore uria uhingũrĩirwo kana akerwo ataririe ciĩgiĩ ndugu yake na kiama kia UDA kuria oritio ataririe kana ndugu iyo ni kahotomia ukinyaniria wa wira wake na kiuria wamuritwo gukorwo baruthi wa bũrũri wa Turkey. Anthony Mwaniki ni athurimitwo kuria ahungĩtwo ciĩgiĩ itemi riake thogori-inĩ ya ngungo ya mugunda muciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan, undu uria ucũngĩrĩirie ahingĩrĩrwo thitango inde igicoka gĩteanĩrio. For the UDA party, that is where I was, and that is the party that helped me to be where I am. In Parliament, I supported the party, but of course, for this diplomatic work, it will not feature anywhere. I will serve everyone from Kenya. I will serve regardless of the parties, regardless of the races, regardless of the religion or tribe. I'm here to serve all Kenyans. The Tokyo issue was and is a painful chapter in my impeccable career in the public service. And this happened within a broader decisions that were made by the government to procure assets within our missions abroad. I did go to Tokyo and I did write a report that recommended we purchase the chancery and residence in Tokyo. The purchase went through all the procurement procedures, Mr. Chairman. I did not chair that, but nevertheless, this did raise concerns, and I was taken to court and later acquitted. Hello, Pragia. Hello. Uraria na nyina wa Chaburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiorio kou. Na ninjui no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigarite kumena wa Kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 311 kana tucereka Makis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kwa afya bora ya jamii, ungapoa nilea tu.
losing your weight? Pay a Lea Premium. Si complicated. Kupika Lea Premium. Si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga netia kurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Tuigire thiini wa iharo citũ nĩ atĩ kĩrabu gĩa Police Bullet nĩgĩtabanĩtie meharĩrĩria mbere ya mbĩtĩka yao ya rũciũ na Kampala Queens kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Ici nĩ ngucanio cia gĩcigo gĩa Sekafa. Irabu igethana na mweke wa gũtungata rigi-inĩ ya irabu gĩtaro-inĩ kĩa Africa Bullet mwaka mũthiru. Maikirio nja ikĩrĩka-inĩ rĩa finals nĩ CBE ya Ethiopia mwaka ũyũ marĩ na itanya rĩa kũiyũkia mweke oro ũcio. Ngucanio ici iria irehete hamwe irabu kenda igathakĩrwo iharo-inĩ cia Nyayo na Ulinzi Complex kwambia rũciũ nginyagia tarĩki 21 mweri oro ũyũ. And this tournament doesn't represent only teams qualifying to go up to the higher standard, but it represents young girls who have always worked hard, who have dreamt of big dreams, and them having the platform to be here. I think it shows how far we've come, and it also shows how much women have fought to be able to have not only just women in this room, but also to have men journalists coming to cover women's football. So we thank you so much for that. This competition is more than just the women earning a trophy in the end, but it's also going to raise the new generation of women footballers who hopefully one day be nominated as the best in the FIFA competitions. Muthaki Mbeũ Njĩthĩ timu-inĩ ya bũrũri ya Nyarari muthako-inĩ wa volleyball nĩ Weteri Tata nĩ atarĩirie gĩkeno gĩake ndukũ nini tu thutha wa gũkuruhanio na gũtungata team ya Marikia Strikes macindano-inĩ ma thĩ. Tata ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu gĩa volleyball gĩa KCB arĩ mũthaki wa bata hingo ya macindano ma gĩtarũ kĩa Africa ma Mbeũ Njĩthĩ bũrũri-inĩ wa Cameroon agĩteithĩrĩria aiki acio kũhotana gĩkombe kĩa athaki thĩ wa mĩaka 20. Tata hau gabere agĩkuruhania na ũteng'eri kumana na wĩmweke timu-inĩ ya Malkia Strikes kũrĩa ica-inĩ thĩ. Ball games na ni volleyball, so uko hapo ujui steps, ujui anything. Kumbuka hata ball yenyewe ya volleyball ujui uko ndo nilijulia ball ya volleyball vile inakaa, so it was difficult, but second year hapo hivyo nikashika nikajua. Kathacia mwanya muno makiria na hau niho tuko tugikira gaturumo mutamburuko itu wa mohoro matha imwe mangi na njira ndaya ni wona ciahanda wega thaa 3 na muthenya wa umuthi tukona ndagitari Dr. Gikonyo tukiarithia uhoro wigi mirimu yothe ya mimero iria yothe gikoro uwe kana ciuri ciothe rigikoro winacio itikira gwitwandikira amuni tugukorwo tukiuria ndagitari nie titago wakariro wanyu tu
nake muteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thina mbere na kwĩrorera Inooro TV.